Githika muno mwiroreri wa Ngatho TV ngihoka kuria guothe uratwirorera wi thayo ro hamwe nani ndi thayo muthenya umuthi ni ndikite muno gukorwo ndina ti mugeni riu maitho-ini manyu wamba ndimunyite ugeni amugeithie tucoke tuthie na mbere kuma hau wi thayo gwe thayo karibu ni mutumbi gucokeria ngatho yawe mwene riri toru no amenya riri maita maingi ri ni maria tukoragwo mundu ugereire maundu maingi no maundu macio ukako uhonoketio magwati-ini maingi muno kungi ugakorwo ni kuthie uguo akue ni uma uthie uguo utongane na mutino no tondu okorwo wikarite uga-ini wa mwene hinya ri akugitira unaona ningi twamba gucokia ngatho ti wira tukoragwo tukiruta na wira ungikiruta wira wa ukana ukiaria maundu maria mwene hinya agwikire ri ni wega kwaraniria uhoro wa mundu na mundu urio uka uguo no riu ugikienda kumbura wega na mati mwene hinya ni aguteithitie ri ni wenda ugakorwo ciiko nicio irone ni ubatie kuoneka tondu ngiugaga ndina thayo thaicio waroneka uguo noneka nduri na thayo andu magifekagi kuri andu ni mafekagi ati ndina thayo na ndari urakiagara aria athani ria kenda riria riu andu kanahenania utakihenanitie ni ukiuga wina thayo na nduri toko ndure ni ndiragera itaibati gukwira ubatie kunjira niki tondu ndiraigua ndi comfortable gushia nawe koguo riu kaba uhenanie ngwire ndi thayo koguo kaba uhenie ngukuhenia ngukorwo ngikwira ma hari nie tondu ndu kwigi utakiri undu ucio utagikwigi ungirangira gutire thayo ri no ni ndirehoka mwene hinya no ekundeithia mundu ubuatagirira muno mundu urenda gukinya personal kiria mundu urenda gutonya kinya personal space na ndarakinyira guteithia ucio nda ukimwira observe ucio nda ukamwira observe my personal space observe my personal space nikio mundu ugage thayo riu ri hena uhoro warirwo ni Yacua akiuga nie ni NJIRA ni uhoro uria wa ma na ni MUOYO maundu macio nimo turenda turore akiuga uguo ri niki akoragwo akiaria ke niki njira atia tondu meciria ma andu aingi ri ni meciragia kari njira ati riu umwitikie riu mundu ucio riu Jesu ni ta ngathi riu Jesu ati riu ni ngathi ya guthie iguru yani akiuga niki njira ri mundu eciragia riu ni amwitikie riu athie uguo nake amume thutha mathiete iguru interagithi iguru niguo kwiragwo andu na maigaga uguo no tiguo uguo iyo ti oma no riu ri ngurie aya Jesu ithe ndabatire iguru athire athondeka wathi guthondeka gikaro agatuigira au ne hono ndenda riu turore tathomera iyo Injiri ya Johana 14 wambiririe 1 hau tukwaragia ati ni NJIRA ni uhoro wa ma ni MUOYO ni verse 6 urera twanjie 1 ala tuke na uhoro ucio tumenye athia ga iguru atia mutigatangike ngoro haraiga riri mutigatangike ngoro nimwihokete yawe haya andu aya marero matigatangike ngoro ri ni andu mambite kwihoka u oguo ni mambite kwihoka yawe oguo andu aya maramba kwihoka Ngai ri nio marari ungikorwo utehokete Ngai no iwe ni wararirio hau koguo andu aria mararirio ni andu aria marikitie kwihoka yani andu acio ni mehokete Ngai yani yo fastest riu andu moka guthoma hau na matiambite kwihoka Ngai nona tondu kwihoka Ngai ni atia taigirira karuri hau ndiguthomere Johana yo 6 muhari wa 46 na 47 6 tumenye riu
nĩ mwĩhokete Ngai kwĩhoka Ngai nĩ atĩa tondũ rĩu Ngai ndũrakĩmwĩhoka na kĩrĩa na kuuga nĩ mwĩhokete ũguo nĩguo andũ maragia ũguo Karoma we mũndũ o wothe niĩ nĩ ndĩhokete Ngai Injiri ya Johana 3:46 na 47 na ti atĩ kwĩ mũndũ wanona ithe witũ Injiri ya Johana athomera rĩrĩ tarora tarai kule ta Biblia ĩyo thome 44 Injiri ya Johana 3 ikago ambia 43 nake acio agĩcokia ũhoro akĩmera tigai gũtetanĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ acio agĩcokia ũhoro akiuga rĩrĩ no menyiru akĩaria hanĩrĩre ena mwĩrĩ rĩ etagwo Gatũrũme ka Ngai tondũ acio nĩ arũgamaga maita merĩ akarũgama ũhoro na akarũgama Gatũrũme nona rĩu Gatũrũme rĩ rĩrĩa aragia gũkũ thĩ rĩrĩa aceraga gũkũ ũguo ahana ta mũndũ rĩu mũndũ ũngĩ ahutirie ũguo mũndũ ũngĩ nĩ ta mũndũ ũrahĩtũka ũguo rĩu ũngĩ amwĩtire Yacua etĩke arore thutha ũguo no rĩu ũhoro rĩ ndũngĩmwĩta Yacua atĩ akũrore no wĩkire ũrĩa ũhoro ũrauga agetha ũhoro akũigue gũtirĩ mũndũ rĩu Gatũrũme nĩguo aragia akauga rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ koguo agetha ũke kũrĩ Gatũrũme rĩ tondũ Gatũrũme rĩu akĩaria hau rĩ nĩ ena mwĩrĩ Gatũrũme rĩrĩa agũka nĩguo ambo nona rĩu rĩ ndũngĩũka kũrĩ Gatũrũme tondũ Gatũrũme gaka ithe ti igongona ndũgakũruta igongona ũtoĩ wĩhĩtie atĩa tondũ no ũbatare igongona tuge no ũbatare kũruta mbũri kana ng'ondu ing'eo tondũ tene gwakĩng'eaga ũguo ĩ rĩu ĩthĩnjo ũtambĩte kũmenya wĩhĩtie kĩ atĩ agetha ũhoroherio mehia rĩu Gatũrũme nĩguo arauga rĩrĩ ndũngĩhota gũka gwĩ Gatũrũme kwĩ igongona nona ũtagucĩrĩirio nĩ ithe rĩu kũgucĩrĩrio nĩ ithe rĩ hau nĩho hena kwĩhoka ithe nona rĩu rĩ kwĩhoka ithe rĩ kũgucĩrĩrio nĩ ithe rĩ nĩ atĩa tathiĩ na mbere gũthoma na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria nĩhandĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii nĩhandĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa makĩ ma anabii ũguo ona ũhoro ũcio Gatũrũme araria rĩ tiete ona nĩkĩanjia kũwaria already nĩ mwarie thĩinĩ wa anabii nona thĩinĩ wa Isaia thĩinĩ wa Jeremia nĩ mwarie kĩ kũu na nĩ mwandĩke kũndũ kũrĩkũ nĩhandĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii atĩa nĩhandĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii na othe makarutwo ũhoro nĩ yawe mũndũ othe abotige nĩhandĩke ũũ othe makaruta ũhoro nĩ Ngai nĩguo koguo rĩ gũkũgucĩrĩria kũrĩa Ngai arakũgucĩrĩria akũrehe kũrĩ Gatũrũme rĩ
nĩ kũhĩtũkĩra kũruta ũhoro nĩ Ngai akũrutaga ũhoro atĩa? Ngai akũrutaga ũhoro na kiugo kĩrĩa arire na kanua gake atĩa? Ĩkaga ũũ, botige. Ĩkaga ũũ, ndũgekage ũũ. Geraga haha, ndũkagere haha. Wambate ũũ, ũikũrũke ũũ. Wanyita? Wĩhumbage ũũ, ndũkehumbe ũũ. Ũrĩa gĩkĩ, ndũkarĩe gĩkĩ. Nĩwona? Akũrutaga ũhoro ndũkaiye, ndũgatharanie. Ndirikanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage. Nĩwona? Ndũkanage na ngai ĩngĩ. Kũu nĩkuo kũruta ũhoro. Ũguo Ngai akũrutaga ũhoro kũhĩtũkĩra watho. Ona? Ũguo ũtanamba gũka gwĩ Gatũrũme rĩ, no nginya wĩtuĩrie, no nginya ũgucĩrĩrio nĩ ithe, ũruta ũhoro nĩ ithe, nĩ Ngai. Nona? Agetha ũkĩone harĩa wĩhĩtie. Rĩu angĩkorwo ũrarĩ mũici, ũmenye kwĩrĩtwo ndũkanaiye. Nĩwamenya ndũbatiĩ kũiya. Na rĩu tarĩ nĩũraiyaga rĩ, tondũ nĩũraiyaga kĩũgu nĩũrekaga maũndũ macio rĩ, marĩa ma wagarari wa watho rĩ, rĩu nĩũrabatara horohio, tondũ Ngai akorwo arakũrakarĩire mũno nĩũrĩa ũrekanĩte na kiugo gĩake. Rĩu ũgetha horoherio mehia mau maku rĩ, nĩũrabatara rĩu Gatũrũme gathĩnjo. Nĩwona? Gatũrũme gaka karathĩnjo rĩ, nĩko kararia ciugo. Nĩko yacoru rĩrĩa rĩarĩ gũkũ thĩ. Rĩu rĩ, Gatũrũme gaka rĩ, agetha ũkehe ciugo rĩu icio cia Gatũrũme kau rĩ, ciugo icio rĩu nacio ikũrutĩre igongona, tondũ nĩcio ciugo iria yaciaragia rĩ, nĩcio cikuĩte Gatũrũme, nĩcio cikuĩte thĩnjo. Nĩcio rĩu yani ciugo icio nĩcio rĩu ũgũtheria kabisa rĩu ikare wĩ mũtheru na mehia mau maku mahumbĩrwo. Anyita haha? Rĩu ndũngĩũka kũrĩ Gatũrũme ũtambĩte kũigua watho. Wambe ũmenye mehia maku nĩkĩ. Warĩkia kũmenya mehia maku rĩ, rĩu ũke kũrĩ Gatũrũme agetha ũrutĩrwo thĩnjo. Warutĩrwo thĩnjo mehia maku marorio. Rĩu wĩke atĩa? Koguo no nginya wambe ũkorwo mũrute, ndũiyaga, ndũtharanagia. Ũrutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, mũthenya wa mũgwanja ũkahurũka. Nĩũtĩaga aciari. Nĩwona? Ndũngĩhũra ũmaraya. Nĩ already nĩwamba kũrutwo nĩ Ngai. Rĩu andũ rĩ, marũgaga hau ha kũrutwo nĩ Ngai. Tathiĩ na mbere tamba ũrĩkie rĩandĩko rĩu nguonie. Mũndũ wothe wĩiguĩrĩire ũhoro gwĩ ithe witũ akĩruta rĩ. Kanyita. Gatũrũme yani yacio araiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩiguĩrĩire ũhoro harĩ ithe witũ ageka atĩa? Akĩruta rĩ. Koguo rĩ, nĩ ũhoro kũgucĩrĩrio gũkũ Gatũrũme kwaragĩrĩria ũragucĩrĩrio rĩ, kana ũragucio nĩ ithe rĩ. Gũkũ gũkorwo nĩ wĩhokete Ngai rĩ, nĩ wĩhokete ithe rĩ, nĩ atĩ nĩ mũndũ wothe wĩiguĩire ũhoro kuma he Ngai, ũcio nĩ okaga kũrĩ Gatũrũme. Ũguo kũgucĩrĩrio gũkũ ũkũgucagĩrĩrio gwĩ Ngai, kwĩhoka gũkũ ũrendeka wĩhoke Ngai, no korwo wĩ mũrute ũhoro nĩ Ngai na nĩ ũhingagia ũrĩa Ngai athanĩte. Ũcio nĩ okaga kũrĩ niĩ rĩkia. Ũcio nĩ okaga kũrĩ niĩ. Na ti atĩ mũndũ wanona ithe witũ tiga ũrĩa umĩte Tamba marega 46. Na ti atĩ? Na ti atĩ kwĩ mũndũ wanona ithe witũ tiga o ũrĩa umĩte kwĩ yawe, ũcio nĩonete ithe witũ. Ũguo rĩ, ũyũ umĩte kũrĩ ithe rĩ, nĩ kiugo gĩake, nĩwe ũhoro wa Ngai. Na ũcio rĩ, ũhoro wa Ngai rĩ, ũrĩkĩte kũmenya ũhoro wa Ngai no ũmenye Ngai. Nĩwona? Na no wone Ngai.
no ndũngĩona Ngai atarĩ ũhoro wa Ngai ndũngĩmona yani physically atĩ rĩu ũguo kĩmũndũ atĩ kĩmũndũ gĩgĩikarĩra hau ũguo physically kana mũthuri mona wĩikarĩire gatĩ ka njũng'wa ena mũtiri mũrua rĩu rĩ na ũcio nĩ acio arauga ũguo ti atĩ kwĩ mũndũ ũrĩ wonanga ũrĩa waumire kũrĩ we Ngai ũcio rĩ ũcio nĩke ũmuone na nĩwe ũcio nĩ ũhoro wake na no ũcio arĩ gatũrũme tanyita haha coka Injiri ya Johana rĩu 14 wambĩrĩrie rĩngĩ ĩmwe mũtigatangĩke ngoro mũtigatangĩke ngoro nĩmehokete yawe horera andũ arĩa mararĩrio nĩ andũ mehokete ya ũguo nĩ andũ mambĩte kũruta ũhoro nĩ andũ mamenyithĩtio watho wa Ngai na nĩ marawĩka rĩu acio nĩ amarero ũũ atĩa na niĩ mũnjĩhoke koguo rĩ rĩu warĩkia kwĩhoka Ngai waigua watho rĩ rĩu wĩhoke gatũrũme onako nicio ciugo cia gatũrũme wanyita waigua gatũrũme gakĩgweta ũkamenya nĩ ciugo iria aririe nĩ Injiri yake ĩrarĩrĩrio rĩu no ũigue Injiri onayo Injiri mũmĩhoke tũthiĩ na mbere nyũmba yao kwenda itũro nyingĩ nyũmba yao kwĩna kĩ rĩu nyũmba ĩno ya Ngai rĩ nĩkĩ kĩu gĩtagwo nyũmba ya Ngai ndũkaume hau igĩra karũi hau gatorore nyũmba ya Ngai kanitha nĩ biacara cia andũ kĩũmbe makiuga kanitha nĩ nyũmba ya Ngai iria twĩnacio ũmũthĩ nĩ biacara cia andũ kĩũmbe ĩyo nĩ kanitha ya ũrĩa nĩ kanitha ya ũrĩa ũngĩ ĩyo nĩ kanitha ya mũndũ fulani no ya Ngai ũmũthĩ rĩ katũmaigua nĩ ĩrĩkũ no gũkĩrĩ iria citiganĩte njega kwĩna cio citigarĩte njega nĩ ĩrĩkũ nĩwamenya thĩna ũkoragwo wĩha na nĩho wonaga hau andũ makĩũrĩra hunjie tondũ rĩrĩ watũra nĩ ĩrĩkũ njega tũgwetere rĩtwa ũngĩratua nĩ ĩrĩkũ angĩkorwo nĩ SDA ũtwĩre nĩ SDA akorwo nĩ gathoreki ũtwĩre nĩ gathoreki nĩyo njega no akorwo nĩ full gospel ũtwĩre nĩ full gospel no kinyire thaburi turenda gũthoma thaburi 81 Leo rakinya ũrahũthĩria ka ũratĩmani tarwa mũhari wa kenda wakumenya otige ketore basi ĩyo ngũkwĩra rĩu twenda kũrora rĩrĩ nyũmba ya Ngai nĩkĩ kanitha rĩu kanitha akĩrĩ kuuga ũngano gũtirĩ nyũmba ya Ngai ũngano kwa andũ macemanagia tondũ nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ wauga nĩ ũngano ũrĩkũ ta rĩu nona ta rĩu
nona andũ a nduthi macemania ũcio nĩ ũngano tiguo koguo ĩyo nĩ kanitha ti aca rĩtwa kanitha rĩ nĩ kuuga ũngano sawa sawa imanĩte na nĩ kuuga ecclesia nĩ kuuga ũngano ũguo andũ a nduthi macemania rĩ rĩu kiugo kanitha nĩ universal ugĩte kanitha ndũrauga nĩ kanitha ũrĩkũ unaona koguo tukiuga kanitha gũtirĩ Ngai rĩ nĩ ũgũtũria nĩ tũthiĩ na mbere tũmenye wega nĩ ũrĩkũ tondũ kiugo kĩu nĩ universal ũguo rĩ andũ a nduthi macemania ũcio nĩ ũngano ĩyo nĩ andũ macemania kĩrabu-inĩ makĩnyua rĩ ĩyo nĩ kanitha kanitha gĩti kuuga ũngano ndũnerwo nĩ wakĩ bakiuga kanitha nĩ nyũmba ya Ngai kathi nyũmba ya Ngai kũhoya tũiga nyũmba ya Ngai nĩkĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩ nyũmba rĩtwa rĩa Ngai tũigue kana nĩrĩo nyũmba tĩtio vaci ĩyo tũreka ndĩmerute haha thomera thimo 18:10 rĩtwa rĩayo nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo rĩtwa rĩa yawe nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo nĩyo mũndũ mũthingu ahanyũkagĩra agatonya yandĩkĩtwo nyũmba kana ndũmba nyũmba ũguo rĩtwa rĩao rĩa yawe rĩtwa rĩa yawe nĩ nyũmba andĩkĩtwo yawe rĩtwa rĩa Jehova kĩrĩa kĩandĩkĩtwo hau rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya rĩu ũguo rĩtwa rĩa Ngai rĩu Ngai nĩ andũ nĩ mamwĩtaga nĩ ũiguaga ũngĩ arauga ndetagwo Jehova etagwo Yahua etagwo Yawe wanyita rĩu nĩ kũrĩ ngarari icio cikoragwo thĩinĩ wa andũ no rĩu rĩtwa rĩa mũtũmbi rĩ nĩ nyũmba njake kĩ njake mũthiringo njake mũthiri rĩu coka harĩa mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra nyita wega mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra watho wa Ngai nĩ mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra kiugo kĩa yawe ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa mũthingu rĩu rĩ coka harĩa uma tũigua rĩtwa rĩa Ngai nĩ nyũmba njake nyũmba ũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ au no igua nyũmba ya Ngai nĩ kĩrĩa kana nĩ andũ kana nĩ ũngano ũguo nĩguo kwĩragwo aya tũcoke harĩa nyũmba ya nĩ nyũmba ya awa kwĩna itũũro nyingĩ nyũmba yao na nyũmba ĩyo ya awa rĩ tuona nĩ rĩtwa rĩa Jehova koguo rĩtwa rĩu rĩa Ngai rĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩ nĩrĩo nyũmba yake na nĩho harerwo atĩrĩrĩ nyũmba yawa kwĩna itũũro kĩ rĩu nyũmba ĩno rĩ nĩ rĩtwa rĩa Ngai na rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũhoro wake rĩu nona rĩtwa rĩaku tatuge rĩu ngatho rĩ rĩtwa rĩaku ti atĩ rĩu nĩ ngatho yo ndemwa rĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩarĩrĩria ũkiuga rĩrĩ tondũ no uge nĩ ũrathũkĩria na nĩwamenya cuku nĩ ũrathũkĩria rĩtwa wanyita nĩwamenya Samu nĩ ũrathũkĩria rĩtwa
tikumaanisha uramaanisha atĩ rĩu atĩkorwo yandĩkĩtwo ngatho rĩu yandĩkĩtwo thonga anyita atĩ ũguo ndĩkaroranĩtie ũguo kũtiko gũthũkĩrio rĩtwa tũngiuga atĩ ũrathũkĩria rĩtwa no ũkorwo rĩandĩkwo mũndũ ahĩngĩcithania andĩka vice versa nĩwona kũtiko gũthũkĩrio rĩtwa rĩu rĩtwa rĩaku nĩ ũrĩa wĩkaga na ũrĩa uga ũrĩa wĩkaga na ũrĩa uga rĩu ingĩoka njanjie kwaria mũgarũ noguo ugaga noguo wĩkaga nĩguo ũngĩnjĩra Sam nĩũrathũkĩria rĩ rĩu narĩo rĩtwa rĩa Ngai nĩ ũrĩa ugaga na ũrĩa ekaga ũrĩa Ngai ekaga na akauga nĩrĩo rĩtwa rĩa Ngai na nĩrĩo ũguo Ngai augaga nĩ watho rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũraigua rĩtwa rĩu rĩa Ngai nĩ watho wake rĩu rĩtwa rĩa Ngai nĩ watho wake narĩo rĩtwa rĩa Saitani rĩu Saitani nĩareganaga na watho ũcio rĩtwa rĩa Saitani nĩ mũregi watho rĩtwa rĩao nĩ mũregi watho narĩo rĩa Ngai rĩtwa rĩu nĩrĩo watho rĩtwa rĩa Ngai nĩ watho wake ũngĩũrio rĩtwa rĩa mũtũmbi etagwo atĩa rĩtwa rĩake nĩ watho nĩwona rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩrĩkũ nĩndugaga twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu andũ meciragia nĩ rĩtwa rĩu ndemwa kana twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yashua andũ meciragia nĩ rĩtwa rĩu Yashua no ti rĩtwa rĩa Yashua ti Yashua ndemwa rĩtwa rĩa Yashua is original name nĩ ũhoro ikaigua injiri ya Johana 1:14 ikiuga nake ũhoro akĩgĩtuĩka mũndũ agĩtwara na ithuĩ tũkĩonera riri wake o ta riri wa mwana wa mũmwe aimĩte harĩ ithe ũguo rĩtwa original rĩa Jesũ nĩ ũhoro rĩtwa original rĩa Yashua kana Yehoshua kana Yehoshua nĩ ũhoro wake ndanyita tondũ we nĩ kĩohoro wa Ngai rĩu ndĩrenda tũthiĩ o kahora ibuku rĩu kahora rĩu herwo atĩrĩrĩ nyũmba yawa kwĩna itũũro na nyũmba yawa twana nĩ rĩtwa rĩake nĩguo na rĩtwa rĩake nĩ ũhoro wake nĩguo watho rĩu thĩinĩ wa watho kana thĩinĩ wa kĩrĩra gĩake kwĩna itũũro nyingĩ ndũkanaiye kĩu nĩ gĩtũũro kĩmwe ũngĩtũũra ũtekũiya ndũkanatharanie kĩu nĩ gĩtũũro kĩngĩ ũngĩtũũra ũtegũtharania itũũro nĩ nyingĩ iria ũgũtũũra ndũkanarĩe ngũrwe wanyita kĩu nĩ gĩtũũro kĩngĩ ũngĩtũũra gĩtũũro gĩkĩ yani ithe ndũgũtũũra thĩinĩ wa ũndũ ũcio atĩ ona ngũrwe ndũngĩrĩa ona ingĩigua ha kaba ũtigana na ũkĩrĩa nyama wambaga kũrĩa nĩ ya andũ ĩno akorwo nĩ ya ngũrwe wachana nayo kama mbaya wanyita koguo nĩ ũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩu thĩinĩ wa kiugo kĩu ndũkanarĩe ngũrwe kana ngamĩra kana thungura ũguo kĩndũ gĩothe kĩ mũgiro ndanyita ha koguo rĩrĩa ũraigua Yashua kana ũkaigua Gatũrũme akiuga nĩ kwĩna itũũro nyingĩ nĩ icio tũrarĩrĩ nĩ ũhoro-inĩ wake kĩrĩra-inĩ gĩake kĩna warie mũnene mũno atĩ ithuothe no tũiganĩre kĩrĩra-inĩ kĩrĩkũ itũũro nĩ nyingĩ rĩu nĩkĩo ambire na mũtigatangĩke ngoro tĩnĩ mũgĩthĩnie rĩu atĩa rĩu nĩ mwĩhokete yawe na nĩ mwĩhoke nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ thiĩ na mbere Gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Nĩgũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ. Tanyita. Nyita wega.
aiga already kwina ituronyi riu ke gaturume akiari ni kiarauga ni ukoro nguthie uguo hena ihinda ekwago ende no ego kumuthondekera na eguthie agetha amuthondekere ki handu na ndathie anyita na ndathie nyita na ndathie ndamuthondekera handu ndathie ndamuthondekera handu riu hau ni andu matanyitaga wega kwe kihingo uyu rathie ekwago eguthie athie ri gaturume ri yani athiaga kana ago uhoro wago wanyita kwa ihinda no ihinda riu riathira ri no arauga na ndathie ri tacokera na ndathie ri ndamuthondekera handu ni gucoka ngacoka horera ndathie ri ndamba kwago ri ndathie ri ndamuthondekera handu ri ni gucoka ngacoka tondu riri kwi ihinda riguikara uhoro we murarie uhoro wa ma we murangiriri wanyita we murangiririe ni njiri cia maheni ni njiri etare ya ma ona riu ri no ihinda riu riathira ri ni agacoka ona nigetha ki ndimutware muikarage o hari nie ndimutware muikarage ku hari nie hau ni matu-ini hau auga ndimutware iguru Ngai agikaraga iguru niguo ndauga ri mwathani akiaria hau ri araiga ni gucoka ngacoka ndimutware hari nie ke eha kanyita ke eha agikaraga iguru tathomera injiri ya Johana au igera nduri hau 17:5 riu ri gaturume ri ni ari athie yani ena mwiri ni ari athenge thiini wa mwiri auma thiini wa mwiri ri acoke riri-ini uria ari naguo mbere thi tanathi tathoma injiri ya Johana 17:5 na riu awa ngocithia nie twi hamwe nawe mwene na riri thoma wega na riu awa ngocithia nie twi hamwe nawe mwene na riri tina riri na riri uria twatwire naguo hamwe nawe tene thi itanagia uguo ri kanyitai thutha wa acua kurikia wira uria kana thutha wa gaturume kurikia wira uria gaturume areketio kiarute injiri ya Johana 17:1 ni acokire akihoya agetoigua kana ni arikitie wira yacu ni augire maundu macio riu githome riu tukimenyaga yacio no ti uhoro ni augire maundu macio agicoka agitira maitho akirora iguru kana gaturume ni augire maundu macio agicoka agitira gaturume tondu hau ndacokete riri ati gaturume riu hau ni waretwa yacio gaturume ni augire maundu macio agicoka agitira akiuga atiriri maitho na iguru akiuga atiriri awa hingo ni nginyu ngocithia mũrũguo nigetha mũrũguo nake akugocithie kuringana na uria wamuheire hinya wa gwatha andu othe gocithia mũrũguo mũrũ wa Ngai ri ni uhoro wake ona
niguo mũrũ wake wa mũ rĩu ĩ nĩ ũraigua Gatũrũme akiuga gocithia mũrũguo nĩ gocithia ũhoro waku nĩgetha naguo ũhoro rĩ naguo kũgocithie nĩguo arĩa othe ũmũhete amahe muoyo wa tene na tene. Rĩu rĩ ũyũ ũraigua mũrũ wa Ngai rĩ ũragocithio rĩ ũraigua kũringana na ũrĩa waheire ũcio mũrũ hinya wa gwatha andũ ũguo yani Yashua ũhoro rĩ athaga andũ nĩke mũrũ wa Ngai wa ũhoro wathaga andũ othe rĩu ĩ nao nĩguo Ngai agwathaga kũhĩtũkĩra mũrũ wake rĩu ĩ ũyũ mũrũ Ngai agwatha rĩ wamũigua rĩ rĩu nake Ngai agakũheana kũrĩ Gatũrũme kũrĩ igongo nĩgetha nao arĩa mũhete koguo no korwo gĩatho nĩ mũrũ wa Ngai imaramari aici thĩ yothe yathagwo nĩ ũguo nĩ mũrũ wa Ngai no wage kũheanwo kũrĩ Gatũrũme nĩ Ngai ũguo Ngai agwatha kũhĩtũkĩra Yashua in his original form agwatha kũhĩtũkĩra Yashua in his original form ya ũhoro acoka rĩu ĩ akũheana na nĩ kũrĩa ũkiuga gũkĩra rĩrĩ nĩ mwĩhokete Ngai rĩu rĩ nake yawe rĩu ĩ akũheane kũrĩ Gatũrũme kũrĩ thĩnjo rĩu agetha aha watho wĩtĩkĩre gwathĩka wathĩka rĩ ũkaheanwo kũrĩ Gatũrũme nĩho ciugo cia ũira kana ciugo cia injiri thiĩ na mbere kauga naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩrĩ naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩrĩ nĩ makũmenya we yawe ũrĩa ũmwe wa ma na mamenye ũrĩa warekirie na nĩwe Yashua nĩngũgocithĩtie gũkũ thĩ tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute ũguo tondũ we nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute gũkũ thĩ nĩ kũgwa hau nĩ arĩkĩtie wĩra hau nginya nĩ mwambe mũtĩ-inĩ na agakua na akariũka nĩguo rĩu ambatire igũrũ akĩhoya ihoya rĩu nĩ akiuga ndathiĩ gũthondeka wĩikaro ndarĩkia nĩ ngamũiyĩra nĩ thĩti rĩu wĩikaro arathondeka kũrĩa igũrũ acoke atũgĩire nĩguo athiĩ na mbere hau na rĩu awa ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa ũguo rĩ igũrũ rĩu ũrarereria rĩ arathiĩ rĩ Gatũrũme ahoire rĩu ena mwĩrĩ agocithio na riri ũrĩa matũire naguo mbere thĩ ĩtana riri ũcio matũire naguo mbere thĩ ĩtanagĩa rĩ nĩguo ũrarereria rĩu igũrũ sawa sawa igũrũ rĩ na thĩ ĩtanagĩa rĩ arĩ kĩ tondũ hau nĩho aracokio nĩho aragocithio acokio na thomere injiri ya Johana 1:1 o kĩambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ o kuo naguo ũhoro watũire o harĩ yawe naguo ũhoro watũire harĩ Ngai o naguo ũhoro warĩ o yawe ũcio ũhoro rĩ nĩndagetha andũ manyite nĩkĩ tũrathoma hau rĩ ta thoma ũguo handĩkĩtwo o kĩambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ o kuo naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai o naguo ũhoro warĩ Ngai ũcio ũhoro rĩ kĩnyita o kĩambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ o kuo na ũhoro watũire harĩ Ngai wanyita watũire harĩ Ngai naguo ũhoro warĩ Ngai rĩu hau nĩ andũ matukanagĩrwo makinya hau ũhoro nĩ Ngai ũguo nĩguo wanyita no
undu uria unginyitĩka na mundu amenye niki kirathi na mbere hau na niki urero ni undu ingĩkwĩra atĩ nĩ ũhoro warĩ ũngai o kĩambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ kuo na ũhoro watũire harĩ Ngai na ũhoro warĩ ũngai wanyita ucio ũhoro rĩ nĩ atũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria ũguo nĩ atũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria indo ciothe ciagĩire na ũndũ wake indo ciothe ikĩgĩa rĩ ciagĩire na ũndũ wa ũhoro na ũndũ wa na gũtirĩ na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho gũtirĩ kĩndũ o kĩothe kĩrĩa kĩgĩte ũhoro atarĩ ho ona kĩmwe thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo thĩinĩ wa ũhoro nĩkuo kwarĩ muoyo naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ naguo muoyo ũcio rĩ nĩguo warĩ ũtheri wa andũ tareka tũigua ũhoro ũyũ nũ nĩ sawa thomera verse 14 hau Injili ya Johana 1 verse 14 we ũhoro rĩ kanyita agĩgĩtuĩka mũndũ we ũhoro rĩ agĩgĩtuĩka mũndũ ũguo warĩ ũhoro agĩgĩtuĩka mũndũ agĩtũrania na ithuĩ aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma na ithuĩ tũkĩonera riri wake riri o ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe koguo ũhoro ũyũ watuĩkĩte kana wokĩte ũhana mũndũ rĩ tondũ heragwo rĩu gũthoma na gĩthũngũ Biblia ta ya King James no kũigua kiuga rĩrĩ and the word was made flesh kana the word became flesh the human being ta ithuĩ nwanyita yani flesh nĩ kuga rĩu ukioya nyama ukarĩu hana ta mũndũ na hana ta mũndũ rĩ kana okohoro rĩ akioneka nĩkĩ kĩratũma tuge ndarĩ mũndũ 100% ta ithuĩ rĩ tondũ hatirĩ hinya wa mũndũrũme na mũtumia wahũthĩkĩte nona hatirĩ hinya torĩkũ koguo ndaciarĩtwo toguo ithuĩ tũciaragwo kana toguo ithuĩ tũciarĩtwo ningĩ rĩ Johana 1 mũhari wa 29 Johana mũbatithania akĩmuona rĩ arauga nĩ mũndũ kana arauga no tathoma Injili ya Johana 1 verse 29 muthenya ũyũ ũngĩ akiona Yesu agĩũka arorete kũrĩ we akiuga atĩrĩ onei gatũrũme ka Ngai horera ũyũ wonire ũyũ agĩũka rĩu rĩ ũyũ horo rĩu ũyũ woka ũhana ta mũndũ rĩ Johana akiona mũndũ ũcio aigire atĩa onei gatũrũme ka Ngai toma onei gatũrũme ka Ngai karĩa gatũtwara mehia ma kĩrĩndĩ gatũtwara karĩa gagũtwara mehia ma kĩrĩndĩ nyita Johana mũbatithania akĩmwona akiona mũndũ ũcio aramwĩta gatũrũ ũguo rĩu ũyũ yacua oka in form of mũndũ rĩ ũhoro woka in form of mũndũ rĩ ũretwo gatũrũ ũkĩoneka nĩ mũnabii ta Johana mũbatithania nĩ
mũrekio wa Ngai ta Johana Mũbatithania araiga nĩ gatũrũ nĩkĩo tũrauga rĩu e gatũrũme ona aikara gũkũ thĩ mĩaka 33 ũguo gĩcera akĩrutana ũhoro ũrĩa arutanire kĩĩrĩu akĩrutana arĩkia maũndũ mau mothe akĩamba kũrutana arutana rĩ injiri arĩkia rĩ akĩnathira agĩcoka akĩamba rĩu ambo mũtĩ-inĩ agĩkua na akĩriũka nĩguo arahoya rĩ thĩinĩ wa injiri 17 ya Johana 17 injiri ya Johana 17 twambia mũhari wa mbere twĩthi twikũrũkĩte tũigua nĩ arahoya akauga nĩ ndĩkĩte wĩra wothe ũrĩa wandĩkire andũ ndute rĩu agaikũrũka verse 5 ũkerwo akĩhoya ithe akĩmwĩra njokeria riri ũrĩa twatũire nawe mbere thĩ ĩtana na riri ũcio matũire na Ngai mbere thĩ ĩtanagĩa rĩ nĩ twathoma injiri ya Johana 1:1 twaigua ũhoro warĩ o kuo one watũire harĩ Ngai rĩu rĩ ũhoro ũyũ rĩ nĩke mũrũ wa Ngai wamo gĩtũtigwo verse 14 kiuga nake ũhoro agĩgĩtuĩka mũndũ agĩikarania na ithuĩ tũkĩona riri wake o ta riri wa mwana wa mũmwe aimĩte harĩ ũguo ũhoro rĩ nĩguo riri ũhoro rĩ nĩguo riri ũrĩa gatũrũme arĩ naguo mbere thĩ ĩtana kiugo kĩrĩa kĩahũthĩkaga nĩ Ngai nĩ kũgĩa gũkagĩa nĩ kũgĩa gũkagĩa nĩ kũgĩa gũkagĩa nĩ tũmbei gũkagĩa akomba Ngai wanyita nĩkĩo mũrũ wake wamo na nĩkĩo Yashua in his original form kiugo kĩu kiuma kanua ka Ngai rĩ nĩkĩo mũrũ wa Ngai wamo kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai nĩkĩo mwana wake wamo na nĩkĩo kĩrerwo atĩrĩrĩ kiugo kĩu nĩkĩo kĩarĩ thĩinĩ wa ũhoro nĩkuo kwarĩ muoyo wanyita kiugo kĩu kiumĩte kanua ka Ngai rĩ tathomera ndũkahumbĩke hau ũthomera Mathayo 4 mũhari wa 3 tũigue kana nĩkĩo kĩna muoyo katikio kiugo kĩu kiumĩte kanua ka Ngai Mathayo 4 ithatũ na akĩmũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩrĩ okorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũgatũria mũndũ muoyo ti mũgate nyiki ũguo na mũgate no ũgũtũrie muoyo no to mũgate ũngĩgũtũria muoyo mũgate nyiki ti mũiganu kũgũ atĩ ũtũre muoyo tene na te to mũgate nyiki ũgatũria mũndũ muoyo ti ũgatũria ũtũragia mũndũ muoyo eni ũgathoma about it ũgathoma exact ũguo hana tondũ kiugo kĩgarũra gĩthũkie ningĩ guothe to mũgate nyiki ũngĩtũria mũndũ muoyo no nĩ kiugo o gĩothe tabonyite no nĩ kiugo o gĩothe kiumĩte kũu kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai nĩkĩo kĩngĩtũria mũndũ muoyo to mũgate nyiki no kiugo o gĩothe kiumĩte kanua ka Ngai kiugo kĩu no gĩtũrie muoyo na kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai rĩ nĩkĩo mwana wake wamo na kiugo kĩu nĩ watho nona nĩ kiugo kĩu no kĩo gĩtũmĩte thĩ ĩgĩe ũguo kũratuka na gũkagĩa nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũmĩte gũkorwo kũhana atĩ gũkagĩa hwaĩ-inĩ gũkagĩa rũcinĩ watho yani nature yo nyene ũguo ũrona
nĩ kiugo kĩa Ngai kana nĩ watho wa Ngai ũtũmĩte ũikare atĩa? Nĩ sawa, toka harĩa rĩu Injiri ya Johana. Ũguo rĩ, rĩrĩa ahoyaga ithe rĩ, acokio thĩinĩ wa rĩrĩ rĩ, acokirie ũhoro. Rĩrĩa ndauma na mwĩrĩ, rĩrĩa auma Gatũrũme, nĩ ahoya ithe thĩinĩ wa Injiri ya Johana 17:5. Njoke riri-inĩ ũrĩa twatũire naguo mbere thĩ ĩtanagĩa. Riri ũcio nĩ ũhoro. Rĩu Yahshua agĩcoka riri wa ũhoro. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũhoro. Ti mũndũ ũngĩhutia ũguo. Nĩwona kana ti mũndũ ũngĩcera ũguo ũngĩmwĩra atĩ ti mũndũ ũngĩta Yahshua nengereria gĩkombe akũnengererie. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũhoro wa Ngai. Agetha ũiguĩke nĩ Ngai rĩ, no nginya ũkorwo ũiguĩte ũhoro wake, na nĩguo mũrũ wake wa mũ. Na rĩrĩa wathĩkĩra ũhoro ũcio rĩ, wathĩkĩra ũhoro ũgocithagia Ngai. Rĩrĩa watĩĩa kiugo kĩa Ngai, watĩĩa ũhoro wa Ngai, na nĩguo mũrũ wake wa mũmwe, ũgocithagia Ngai. Ũguo kiugo nĩ gũtĩo gĩtĩagwo, gĩatĩo rĩ ũkagocithia Ngai, no kiugo kĩo kĩene ndũngĩkĩgoca. Tondũ tarĩu kiugo kĩa Ngai rĩu yani ndũkaiye rĩ, ũcio nĩke Yahshua. Wanyita kiugo o gĩothe kiumĩte kanua ka Ngai nĩkĩo mũrũ wake wa mũmwe, nĩkĩo Yahshua. Rĩu kiugo hũthĩre example ta ndũkaiye rĩ, kiugo ndũkaiye nĩ kũgĩtĩĩa kana nĩ gwathĩka ũngĩgĩathĩkĩra rĩ, kana nĩ gũkĩgoca ũngĩkĩgoca. Koguo mũthĩ ũndũ ũngĩgoca Yahshua kana Jesu. Jesu agocwo, wanyita. Jesu ndangĩ, tondũ rĩu ũkũgoca kiugo ndũkaiye. Because Jesus kana Yahshua is the word. And the word of Yahweh. Nĩke mwana wa mũmwe aumĩte harĩ ithe eta word. Rĩu nĩ acokire riri-inĩ ũcio wa the word. Ũmũthĩ ũyũ nĩ word Yahshua. Nĩguo riri ũrĩa augaga ndathiĩ nĩ agũcoka riri-inĩ ũrĩkũ? Acoka thĩinĩ wa the word rĩ, ndacoka ũhoro. Rĩu ũhoro rĩ, nĩho arakwĩra nĩgetha harĩa ndĩ ũhoro. Nanyita. Nĩgetha harĩa ndĩ rĩ ũhoro. Na inyuĩ mũgĩage kĩ? Agetha inyuothe rĩu mũiganĩre thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai. Yũgana twanyitana. Rĩu mũndũ tani ũguo na mwĩrĩ ũguo rĩ. Thĩ yothe no iganĩre thĩinĩ wa mũndũ tani ũguo atĩ ũguo atũire gũkũ thĩ. No rĩu ũhoro rĩ, thĩ yothe nĩ kũigua ũhoro wa Ngai, na nĩguo watho na ũira nĩ wathĩkĩ. Koguo thĩ yothe nĩ kaiganĩra thĩinĩ wa ũhoro. Tathiĩ na mbere hau. Ũcio ũhoro rĩ, ũcio ũhoro rĩ, ũrathoma Injiri ya Johana 14. Nĩtumire hau. Nyũmba ya Hawa kwĩna itũũro nyingĩ, ũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra, nĩ gũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ, na ndathiĩ ndamũthondekera handũ, nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũikarage o harĩ niĩ. Mũikarage o harĩ niĩ. Taroria abotige. Mũikarage o harĩ harĩ ke nĩ ha. Ithe ke ndacoka ũhoro. Ũguo nĩ mũikarage ũhoro-inĩ. Ĩni. Haha harauga atĩrĩrĩ, na ndathiĩ. Gatũrũme rĩ, nĩguo athiĩ. Aracoka riri-inĩ. Arathiĩ acoke riri-inĩ ũrĩa atuire naguo mbere thĩ ĩtanagĩa. Koguo aracoka oho, arathiĩ gũcoka oho. Arathiĩ gũcoka ũhoro. Acoka ũhoro rĩ, nĩgetha harĩa ndĩ, na inyuĩ mũikarage harĩ niĩ, mũikarage harĩ ũhoro.
riu wa Ngai ina mbere niguo haria ndi na inyuĩ mũgĩage ho nigetha haria ndi ha Harĩ ũhoro. one na inyuĩ mũikarage kĩ ho rĩu ningĩ tũthiĩ na mbere tũigue ũguo ona atũmwo marĩ hau rĩu atũmwo marĩ hau igue ako acio matianyitire kĩgĩ tũraria rĩ hau ĩ reke woigue kana nĩ maramenya nĩkĩ ararĩrĩria no tũguonaga andũ magĩthoma hau magatukanĩrwo ũndũ ũcio wambĩtio na atũmwo acio marĩ hau gathoma na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo ũguo rĩ nyita wega ararĩria ũguo nĩ atũmwo ake sawa aramera nĩmo njĩra yake yakuo na merire tondũ nĩ mwĩhokete mũtigatagĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai ũguo ke nĩoĩ nĩ moĩ ũhoro wa Ngai na nĩguo watho nĩoĩ no rĩu ĩ aramera na kũu ngũthiĩ rĩ ti nĩ mũkamenya na kũu ngũthiĩ rĩ nĩ mwĩkĩte atĩa nĩ mũĩ njĩra yakuo nĩ mũĩ njĩra yakũ koguo rĩ gũkũ arathiĩ kwĩna njĩra already ho no menye nĩ gatũrũme ũrathiĩ ũyũ ũhana ta mũndũ kũu arathiĩ rĩ kwĩna njĩra yakuo Toma akĩmwĩra Mwathani haya Thomas arĩ hau we akigua karĩ kĩ Mwathani akĩmwĩra Mwathani ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ hapana sisi ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ nĩ maũndũ mau ũraria niĩ ithuĩ tũtiranyita koguo atũmwo aya matiranyita nayo njĩra rĩ twakĩmĩmenya atĩa twagĩkĩmenya atĩa tanyita wega atũmwo aya no matiranyita nĩkĩ kũrerwo atĩ nĩ ngũthiĩ kĩ onayo njĩra rĩ twakĩmĩmenya atĩa ona kũrĩa ũrathithio nĩ tũĩ nake Acio akĩmwĩra atĩrĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo nyita wega rĩu rĩu agetha tũnyite wega yani agetha ũhoro ũcio ũtaũkĩke wega kana tũwone wega ũrĩa ũgũthiaga rĩ atĩ no nahu ũrathoma nake Acio rĩu ũngĩthoma ũhoro ũcio ũkĩwonaga wega na njĩra ĩrĩa ya ma rĩ nĩ nake gatũrũme nake Acio akiuga niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma Ngai na githĩ ti kegũthiaga rĩu ningĩ mũndũ ũgũthiaga rĩ mũndũ ũgũthiaga rĩ na njĩra atũmwo nĩ maiga tũtiramĩmenya na tũtiũĩ nĩ kũũ ũgũthiĩ na njĩra tũtiramĩmenya nake rĩu amacokeria mera no menye nĩkĩ arathiĩ mũndũ ũrathiĩ ningĩ nĩ aigua nĩke njĩra mũndũ ũgũthiaga akugĩte kũu ndĩrathiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo mamũria ithuĩ tũtiũĩ njĩra amera rĩrĩ niĩ nĩ niĩ rĩu ũrĩa ũgũthiaga rĩ nĩke njĩra hau gwarithia hau kaĩ mũthii ũrĩa umagĩre njĩra ĩyo kaĩ oke njĩra ĩyo niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kĩ agweta maũndũ maigana ũguo gatũrũme kana Yashua nyitai wega rĩu githĩ arĩa matikwendaga kũmenya njĩra mekwendaga kũmenya njĩra ya gũthiĩ kũu nĩ ĩrĩkũ na amera nĩ niĩ rĩu Yashua nĩ angĩagũtukanirie mũno angĩkorwo ndũĩ ndwambĩte kũruta ũhoro nĩ ithe tondũ ciugo ici Yashua araria ena mwĩrĩ nona mwĩrĩ ciugo icio araria mwĩrĩ rĩu ehana ta mũndũ ciugo icio ndũbatiĩ kwamba gũcigua ũtambĩte kũruta ũhoro nĩ yawe na yawe akũrutaga ũhoro na watho
utoe watho na watho ugerete kwi Musa tondu Musa akigwetwo ni watho uragwetwo unaoka kwi njiri ukwerewa maundu maku ukaga ungiuka direct kwi njiri ya Yashua kwi ciugo icio cia Yashua ugitaga kuguruka tondu ndarenda uigue utambite kwihoka ithe aya riu ri kiria ũhoro ri niguo njĩra niguo njĩra na niwe ũhoro ũrĩa wa ma na niwe muoyo rĩu yani ũhoro wa Ngai rĩ niguo njĩra na reke tũthome tathomera Mithali ndenda gweta maũndũ matatũ tũgũcoka harĩa rĩu na kũgwĩra kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩkuo andũ maugaga nakũu aitha ũrabatara kwamba ũkorwo ũrutĩte ũhoro nakũu nĩ Ngai ũtanamba kũigua acio reke tũcoke nakũu rĩu nake ndekugaga nĩ kwandĩke maandĩko-inĩ marĩa ma nabii atĩ othe makaruta ũhoro nĩ Ngai rĩu reke tũcoke rĩrĩ maandĩko-inĩ macio nakũu maragia atĩa njĩra nĩ kĩĩ ũhoro wa ma nĩ kĩĩ na muoyo nĩ kĩĩ tondũ Yashua ithe ndagweta maũndũ matatũ auga niĩ nĩ niĩ mo ndathomera Mithali 6 mũhari wa 23 imo amu watho nĩ tawa 6 verse 23 amu watho nĩ tawa amu watho nĩ kĩĩ watho nĩ tawa na kĩrĩra nĩ ũtheri nĩ kĩĩ namo mataro marĩa makũhĩgia mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo horera tacokera wega ũkahora amu watho nĩ tawa na kĩrĩra nĩ ũtheri namo mataro marĩa makũhĩgia mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo namo mataro marĩa makũhĩgia mũndũ nĩmo njĩra ya kĩ ũguo njĩra ya muoyo rĩ ĩrĩa Yashua arerĩta niĩ nĩ niĩ njĩra nĩ mataro marĩa makũhĩgia mataro maya makũhĩgia mũndũ rĩ ũngĩmenya atĩa kana nĩ marĩkũ maũndũ maya mohĩgagia mũndũ ndathomera rĩrĩ Rija hau nĩ twarĩkia thomera ibuku rĩa nĩ Deuteronomy chapter 4 5 na 6 nake agatwara ndegwa rathoma ibuku rĩrĩkũ sorry atĩrĩrĩ nĩndĩmũrĩtie irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo thoma wega ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthukĩrĩria nĩkĩo ũrathoma nona rĩngĩ ũngĩthukĩrĩria no ũigue no ũrahĩtia tondũ gũtirĩ kiugo ta kĩu thĩinĩ wa atĩrĩrĩ nĩndĩmũrutĩte irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo kuga nĩndĩmũrĩtie hau nĩndĩmũrutĩte na nĩndĩmũrĩtie ĩrakuanĩria atĩ nĩndĩmũrutĩte irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma cira o ta ũrĩa Yawe Ngai wakwa anjathaga nĩguo mũkameka mwĩ bũrũri-inĩ ũcio mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu
Tondu ucio mamenyagĩrĩrei ona mũmekage nĩ gũkorwo macio nĩmo marĩonanagia ũũgĩ wanyu. Irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma cira mama nĩmo nĩ gũkorwo maũndũ macio mwameka nĩmo marĩonanagia ũũgĩ wanyu. Ũguo rĩ, thĩinĩ wa Mithali 6:23 twaikũrũka rĩ, tũraigua mataro marĩa makũhĩgia mũndũ nĩmo na maũndũ maya marakũhĩgia rĩ nĩ irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma cira. Ũguo nĩ watho wa Ngai, kĩrĩra kĩa watho wa Ngai nĩkĩo gĩkũhĩga na nĩkĩo njĩra hamwe. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa yacio thĩinĩ wa Injiri ya Johana 14:3 augire niĩ nĩ niĩ njĩra, rĩrĩa ĩtire ũguo augire niĩ nĩ niĩ kĩrĩra kĩa Ngai na kĩrĩra kĩa Ngai nĩ wa koguo augire niĩ nĩ niĩ kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma cira. Ũguo nĩguo augire. Ũguo akiuga araiga niĩ nĩ niĩ kĩrĩra, agweta rita rĩa mbere auga nĩ njĩra. Reka tũigue naguo ũhoro wa marĩ nĩkĩ sawa. Tamba ũthomere Injiri ya Johana 17:17. Mamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Mamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Mamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro wa Ngai nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Rĩu ũhoro ũcio wa Ngai rĩ, ũrĩa nĩguo ũhoro wa ma rĩ, koguo ũhoro wa Ngai nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Rĩu ũhoro ũyũ wa Ngai rĩ wa ma rĩ nĩguo thĩinĩ wa Injiri ya Johana 14:6 yacio aragweta ũndũ wa kerĩ akauga niĩ nĩ niĩ ũhoro wa ma. Na ũhoro wa ma tũigua nĩ ũhoro wa Ngai. Ũhoro ũcio wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Thomera Zaburi 119:142. Ũhoro ũcio wa ma nĩ ũrĩkũ? Ũthingu waku nĩ ũthingu wa tene na tene. Ũthingu waku nĩ ũthingu wa tene na tene. Kĩrĩra gĩaku nakĩo no ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩrĩra kĩa Ngai nakĩo no kĩ? Ũhoro ũrĩa wa ma. Ũguo kĩrĩra kĩa Ngai rĩ nĩkĩo ũhoro ũrĩa wa ma. Na nĩkĩo gĩtharagia kĩ? Mũndũ. Wanyita? Na kĩrĩra kĩu kĩa Ngai rĩ nĩkĩo watho wake na irĩra ciake cia watho wa kũrũmĩrĩrwo. Koguo kĩrĩra kĩa Ngai nĩ watho wake. Ũguo yacu akiuga niĩ nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, arauga aracokera rĩngĩ akauga niĩ nĩ niĩ kĩrĩra kĩa Ngai. Twatige ũndũ ũmwe muoyo. Tathomera Psalms 119. Thoma 105 verse 105. Ũhoro waku nĩ tawa. Ũhoro wa Ngai nĩ tawa. Ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Ũguo ũhoro wa Ngai rĩ nĩguo ũtheri ũrĩa ũkonagia njĩra atĩa. Bati ndakinya haha batie gwĩka atĩa. Haha batie gwĩka atĩa. Ndakinya haha batie kuuga atĩa. Ndakinya haha batie gũikara atĩa. Nĩguo kũheaga njĩra, yani nĩguo ũthiaga ũgĩgũtharagĩria nĩguo tawa ũgathiĩ ũgĩtheragia haha. Ndakinya ingĩra ona batie gũcokia atĩa. Kũngĩkinya ona maũndũ mangĩnditũhĩra ũũ batie gũikara atĩa ũguo. Nĩguo ũthiaga ũgĩgũtharagĩria nĩguo ũtheri. Ũhoro wa Ngai. Tathomera verse 143. Tondũ twati yacio nĩ twatige ũndũ ũmwe ũrĩa arauga na nĩ niĩ muoyo. Nĩnginyĩrĩirwo nĩ mĩnyamaro ona ruo rwa ngoro, no ningĩ maathani maku rĩ nĩmo mangenagia.
Thiĩ na mbere. Mawĩra maku no ma ũthingu. Koguo tũrathoma Psalms 119 rĩu twĩ verse 144. Mawĩra ma Ngai. Mawĩra ma Ngai. Namo no maũthi. Mawĩra ma Ngai nĩ ũrĩa arekagia rekio. Karekia ta mũnabii, karekia tũmo, karekia mũtũmo, karekia mũraika. Maũndũ mau mokaga kũreho nĩ arekio a Ngai rĩ. No metagwo ũira. Nona hamwe na injiri rĩu ya gatũrũme. Nona maũndũ marĩa maragia mawĩra mau rĩ namo no ũthi. Alafu thiĩ na mbere Nginya tene kĩnjĩkĩre mbugũĩro na nĩngũtũũra muoyo. Ũguo ũgwĩkĩra mbugũĩro ya kũigua mawĩra marĩkũ na nĩ ũgũtũũra muoyo. Rĩu nĩkĩo mawĩra nĩguo wĩtagwo wũira. Nĩ wũira ũyũ rĩ ũrutĩtwo nĩ anabii, ciugo cia anabii na ciugo cia gatũrũme. Wanyita? Rĩu ciugo icio rĩ nĩcio wũira. Nĩcio rero atĩ waciigua ũgĩe mbugũĩro ya gũciigua nĩ ũgũtũũra kĩ? Ũguo yacu akiuga thĩinĩ wa injiri ya Johana 14:6 rĩ ararĩkia kuona nĩ niĩ muoyo. Tondũ kene kĩa gatũrũme karĩa gakũruta nĩguo atuga nĩ watho na aya coka hau injiri ya Johana 14 rĩu tũrĩkie. Injiri ya Johana 14:6 cokera rĩngĩ hau rĩu wega rĩu tũkĩnyitaga. Nake acio akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ njĩra. Horera. Thĩinĩ wa Mithali 6 verse 23 twaikũrũka sawa. Yaiga njĩra nĩ motaro marĩa makũhĩgia mũndũ. Nĩ mo njĩra. Na motaro macio ma Ngai rĩ nĩ kĩrĩra gĩake. Sawa sawa. Ũguo kĩrĩra kĩa Ngai nĩkĩo yacio arauga rĩrĩ. Niĩ nĩ ni kĩrĩra kĩrĩkũ? Nĩ ni watho. Thiĩ na mbere. Na nĩ ni ũhoro ũrĩa wa ma. Horera. Psalms 119 verse 145. Yaiga ũhoro wa ma nĩ kĩrĩra kĩa Ngai. Ũguo yacio no gũcokera aracokera rĩngĩ akauga niĩ nĩ ni kĩrĩra, niĩ nĩ ni kĩrĩra. Sawa sawa. Ndĩkia hau angĩ. Na nĩ ni muoyo. Na nĩ niĩ muoyo. Thĩinĩ wa Psalms 119 verse 143 to 144 twathoma Psalms 119 verse 144 yaiga mawĩra ma Ngai namo no ũthingu na ekĩrwo mbugũĩro nake nĩ agũtũũra muoyo. Ũguo mawĩra ma Ngai nĩmo matũũragia mũndũ muoyo na mawĩra macio ma Ngai rĩ nĩ marutĩtwo nĩ anabii nĩ makarutwo nĩ gatũrũme. Koguo rĩ wũira wa yacua rĩ nĩguo muoyo. Sawa sawa. Nĩguo ũtũma ũgĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩgũkorwo waigua yacua in his original form watho ũrĩa akuĩtwo nĩ ithe. Yani Ngai akuĩte yacua in his original form akũheana kũrĩ gatũrũme. Gatũrũme nako gakaruta ciugo cia wũira. Gatũrũme rĩ gakũhe muoyo wa tene na tene. Nĩkĩo augire rĩrĩ atĩ nĩkĩo gatũrũme akĩhoya nĩ augire rĩrĩ nĩ augire kũringana na ũrĩa wamũheire gũcithia mũrũguo kũringana na ũrĩa wamũheire hinya wa gwatha andũ othe ũhoro wa watho nĩgetha arĩa mũhete rĩu nake Ngai agwathana watho wake rĩ akũheana kũrĩ gatũrũme. Gatũrũme gakuĩte ciugo cia wũira nĩgetha arĩa ũmũhete rĩ amahe muoyo. Ũguo gatũrũme-inĩ wa wĩra-inĩ nĩkuo muoyo ũronege. Ũguo tũbatiĩ gũkorwo tũiguĩte watho na wĩra. Nĩguo twanyitana hau. Ũguo rĩ ibuku rĩu rĩa Johana 14 rĩ rĩtukanagia andũ tondũ matiambaga kũigua. Mũndũ ndambaga kũruta ũhoro nĩ Ngai. Ũngĩkorwo ũrutĩte ũhoro nĩ Ngai rĩ nĩwona kũrĩa twagera getha tũnyite nĩkĩ araiga. Nĩ tũtiacoka kũrĩa twerwo nĩkĩ ekugaga. Koguo akiuga niĩ nĩ ni njĩra arauga niĩ nĩ ni kĩrĩra. Akiuga niĩ nĩ niĩ ũhoro wa ma arauga no niĩ nĩ ni kĩrĩra. Agacokera rĩngĩ.
akauga niĩ nĩ niĩ muoyo, arauga niĩ nĩ niĩ ũira, nĩ niĩ ciugo icio cia koguo hatirĩ njĩra ĩngĩ, there is no any other means you can reach for Yahweh, kana ũngĩkorwo wĩ kwa Ngai na ndũraigua ũhoro wake ũrĩa nĩguo mũrũ wake wa na ithuothe twaigua ũhoro wa Ngai rĩ, twathĩkĩre rĩ, twĩkage ũrĩa athanĩte rĩ, tũgũkorwo tũrĩ harĩa Yashua arĩ. Tona hau Jesũ maugaga harĩa kũu athire, tũgũkorwo twĩ kũu, na ithuothe andũ othe nĩ magatonya thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai, nĩ makaigua ũhoro wa Ngai arĩa magetĩkĩra kũmwathĩka, na wale makarega rĩ, tathoma rĩa andĩko rĩrĩ rĩmwe rĩu tũrĩkirwo na ithaa rĩu nĩ tũrĩkire twerekeire kũrĩkia. Tathoma Thaburi 37 ambia 9. Rĩu arĩa makarega rĩ, makarega na ũhoro wa Ngai, gũtonya thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai harĩa nĩho Yashua arĩ, harĩa niĩ ndĩ na inyuĩ mũgĩe ho. Tĩndathi nĩgetha harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩe ho. Ti harĩa ngakorwo. Rĩu acoka riri-inĩ ũcio wa ũhoro rĩ, arehagwo thĩ, arehirwo thĩ na hinya wa Roho. Ũguo yani Roho nĩ karia ya ũhoro wa Ngai, na ũhoro wa Ngai nĩguo Yashua. Ũguo Roho nĩ karia ya Jesũ, Roho nĩ karia ya Jesũ. Ũguo waigua Roho atĩ wĩna Roho rĩ, ndũngĩgĩa Roho hatarĩ Yashua, na ũngĩgĩa Roho hatarĩ Yashua rĩ, Roho ũcio no imaramari, no wa Ngai iria thũku. Rĩu andũ marega kũigua ũhoro rĩ, arĩa makehutio aregani rĩ, nĩ arĩkũ? Kana arĩa mekwehutio thĩ rĩ, nĩ ao? Wanyita? Tondũ ũhoro wa Ngai ũgũthamaka gũkũ thĩ rĩ, nĩ harĩa wahoirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 3 mweri wa 9 akiuga rĩrĩ, oyagai ũũ, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke. Ũguo ũcio ũthamaki wa Ngai rĩ, nĩkĩ? Tũgathiĩ hau tũikũrũkĩte ũkerwo ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ rĩ. Koguo ũthamaki wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ rĩ, gwĩkagwo gũkũ igũrũ. Nĩ kũrĩ mũici, ona gũkũ thĩ mũici ehutio. Igũrũ nĩ kũrĩ igĩtharia, ona gũkũ thĩ gĩthari kĩehu. Igũrũ nĩ kũhoyagwo Ngai ĩngĩ, ona gũkũ thĩ gũtige kũhoywo Ngai ĩngĩ. Koguo arĩa marahoya Ngai ĩngĩ mekwo atĩa? Thoma Thaburi 37 verse 9. Tondũ arĩa mekaga ũru, tondũ arĩa mekaga ũru rĩ, nĩ kũng'ũrio makang'ũrio. Haiya, arĩa mekaga tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio. Nĩ kũng'ũrio makang'ũrio. Ehe. No andũ arĩa metagĩrĩra Yahweh nĩo makagaya thĩ. Horera, andũ acio metagĩrĩra Ngai makagaya kũ? Rĩu ĩ, rũgendo rwa gũthiĩ matu-inĩ na andũ arĩa metagĩrĩra Ngai, no ũkorirwo ũkorwo wetereire Saitani. Wanyita? Ũngĩkorwo wetereire Saitani nĩ egũkũhunjĩria kĩhunjio kĩngĩ. No ũngĩkorwo wetereire Ngai rĩ, arĩa metagĩrĩra Ngai marerwo nĩ gũkũgaya makagaya kĩ? Na arĩa makang'ũrio nĩ andũ arĩa aga. Koguo aici mehutio, amaraya ciehutio, ũhoi wa Ngai ingĩ, andũ arĩa mahoya Ngai ingĩ mehutio, kũhoya sanamu kwehutio, thĩ ĩgĩe thayũ. Nĩguo ũrĩa rĩu gwĩkagwo igũrũ gũkũ thĩ gwĩka. Ũguo ũru, mehia, ũru nĩguo ũgathengio thĩ. Ona hĩndĩ ya no tũrĩa gwatari hĩndĩ ya Nuhu. Hĩndĩ ya Nuhu rĩ, thĩ yehia rĩ, nĩ thĩ ĩno yaninirwo ĩ, kana
nĩ andũ acio mehagia nĩo maninirwo na mũiyũro wa maĩ. No Nuhu na andũ angĩ 7 a nyũmba yake, na Nuhu nĩ wa 8 nĩwe warĩ mũhunjia wao hĩndĩ ĩyo. Mũhunjia wao hamwe na andũ angĩ 7 nĩo matũtigarire thabina. Aya angĩ othe makini thĩ yothe, no menye andũ nĩo metagwo thĩ. Andũ ũguo ũrĩa waigua thĩ nĩ ĩgakũnjwo ta irũa ya hutio rĩ, nĩ ũthĩ kana nĩ wĩhia, nĩ andũ arĩa ehia nĩo metagwo thĩ. Nĩ makang'urio, ti thĩ ĩno atĩ mũthanga ũyũ ũgoka ũkũnja ũguo. Rĩrĩa wĩiguaga thĩ ĩno ĩigĩirwo mwaki rĩ, ti thĩ atĩ mũthanga ũyũ atĩ no yoke ĩcino. Andũ arĩa matũraga kuo ehia rĩ, aregi watho wa Ngai rĩ, nĩo thĩ ĩrĩa ĩgakũnjwo ta irũa yehu. Nona mehutio hamwe, rĩu gũkĩgĩe thĩ njerũ, kũgĩe na andũ maraigua watho wa Ngai. Nona nĩo thĩ njerũ, na kũgĩe na igũrũ rĩa, na kũgĩe na andũ mararuta wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ arekio a Ngai, nĩo igũrũ rĩa. Tondũ nĩ kũrĩ na heavenly elements mehirie, araika arĩa magararire magiũra kũigua uge wa Ngai rĩ, gĩcunjĩ gĩa 3 nĩ gĩakuĩtwo nĩ Saitani. He gĩcunjĩ kĩngĩ gĩakuĩtwo nĩ Ngai ĩtagwo Apollyon. He gĩcunjĩ kĩngĩ gĩakuĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Queen of Heaven. Yani araika othe arĩa mehirie ũthamaki-inĩ wa Yawe rĩ, nĩo metagwo heavenly body ĩrĩa yehirie, heavenly element, na nĩyo rero igũrũ rĩrĩa ikũrũ nĩ rĩgathe. Rĩu rĩrĩa acio mehi, kũgĩe na igũrũ rĩerũ, kũgĩe na andũ megũcokio mathenya-inĩ marĩkũ akũruta wĩra ũcio warĩ. The purpose andũ acio marĩ marute. Nona nĩkĩo nĩ kũrĩ na atambia ũhoro gũkũ thĩ, na nĩ kũrĩ andũ arĩa makinyagĩrio ho. Andũ othe twaheani ũhoro, andũ othe tiaheani ũhoro. Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga ũhoro no ndangĩhota kũheana, no ke nĩ athĩkaga, nĩ akũwandĩkĩra kendaĩ na thĩna, no mũrathiĩ atarĩrie na hau rĩ akaremwo. Na ti atĩ mũndũ ũcio ti wa ũthamaki wa Ngai. No mũndũ hena ũngĩ ũiguaga ũhoro ũcio akawĩka, yani aigua ũhoro rĩ akawĩka, agacoka akaruta. Ũcio atuagwo mũnene ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩwe ũcokaga ithenya-inĩ rĩrĩa rĩa araika arĩa mehirie, atambia ũhoro. Tondũ araika nĩ kuga messenger. Nona koguo akoragwo arĩ messenger. Rĩu rĩ tũkĩrĩkia njuge andũ arĩa aganu rĩ nĩo magathengio thĩ. Rĩkia rĩandĩko rĩu gũthomaga getha tũtigatige rĩera-inĩ. Kũrĩkia tondũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Yawe nĩo makagaya thĩ. Amu rĩ, no ihinda inyinyi, no ihinda inini. Ũrĩa mwaganu agwo. Orera ũrĩa mwaganu acoke nĩ ũrĩa mũthingu ũkagwo kana nĩ ũrĩa mwaganu. Ithe mũndũ mwaganu ti ũrĩa ũtatĩaga watho wa Ngai, ti ũrĩa ũtathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai, ũcio ago. No na rapture yaragĩrio nĩ kanitha, atĩ rapture nĩ tũkoyo ũrĩa mũthingu atĩ nĩwe ũkagwo, ti ũrĩa mũthingu ũkagwo. Rapture ĩyo yani mũndũ ũcio mwaganu nĩwe ũkehutio. Rapture ya marĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũraigua ũhoro ũcio wa Ngai na akawathĩkĩra ũcio wa watho na ũira na akambia gwĩka, mũndũ ũcio atuĩkaga raptured. Na ti tĩ nĩ gũthiĩ ombũkaga akehutio gũkũ thĩ, atũraga gũkũ thĩ, na rĩu mũndũ ũcio not the same. No hena rapture ĩrĩa ya gũthengio arĩa aganu. Iyo nĩyo rĩu kanitha maragĩrĩra, no rĩu maragĩrĩra karĩ mũndũ mũthingu ũkehutio. No hau arauga ũrĩa mwaganu nĩwe ũgeka atĩ tacokera. Andũ arĩa mekaga ũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Yawe nĩo makagaya thĩ. Amu rĩ, no ihinda inyinyi ũrĩa mwaganu acoke agwo,
Ũkabara wega gĩikaro kĩu. Ũgabara wega gĩikaro kĩu gĩake. Kĩa mũndũ ũcio mwaganu. Na ndangĩkorwo ho. Na ndangĩkorwo ho. Ũgabara wega ũkageria kũrigagwo. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ. Ũkarigagwo Ruto athire kũ? Ruto president rĩ. Ũkarigagwo Raila athire kũ? Nona. Ũkarigagwo Mutiso athire kũ? Ũkarigagwo Mũtuko athire kũ? Ũkarigagwo Kamene athire kũ? Nona. Rĩu yani mũndũ mwaganu. Ndirauga akina Kamene na Raila niĩ ndirauga nĩ mwaganu. Nĩwanyita? Nĩ kũrĩ tũraria ũkarigagwo yani ũguo atĩa. Nĩwanyita? Ũguo heana namba ya thimũ njuge. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0742 044 430. 0742 044 430. Namba ĩyo nĩ ya kĩũria no ũhũrĩre thimũ kĩũria. Ũnjũrie kĩũria igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũcio twaria. Namba ya thimũ nĩ 0742 njokere rĩngĩ 044 430. No ũhũrĩre thimũ na no ũnjũrie kũhĩtũkĩra WhatsApp. Njuge thayũ. Ũtigwo na thayũ. Mwetĩkĩra gwathĩkĩra uge wa Ngai. Na ngwĩre thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na njokierie mwĩroreri witũ ngatho kũnyitanĩra na ithuĩ mwene twambĩrĩirie tabarĩra-inĩ ĩno. Rĩu twakorwo tũgĩkĩra gaturumo. Na angĩkorwo nĩ kwenda kũnginyĩra kana hihi wĩna kiugo ũrenda gũka kwĩra andũ, nĩ ũkũhũrĩra namba ngũkorwo ngũgwĩkĩrĩre haha igũrũ. Nginya kahinda kau kangĩ nĩ ngatho.